Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watiga mwathani waku
waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Marwarĩtie athuri ao na magakoma thibitari twaria kũhona igũrũ rĩa athuri anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie atumia ao na magakoma thibitari na angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Twaria kũhona igũrũ rĩa atumia anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũmbi wa igũrũ na thĩ, niwe ũyũ ũrĩa ũgathikanĩtie nyama cia mũndũ, na niwe ũyũ ũrĩa thakame ĩceraga thĩinĩ wa mũndũ. We wĩ Ngai, na tondũ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku, reke andũ aya matige gũ-strain nĩ kwaga thakame. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩna hinya wa kuohora na kũng'aũrania ũthamaki wa nduma ũrĩa ũnyuaga thakame. Jesu kĩgongona gĩtheru, ririkana atumia aya, ririkana airĩtu aya, ririkana anake aya, ririkana athuri aya marĩ itanda-inĩ magĩte thakame. Wĩgocithie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio othe twahoera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mekũhona na nĩ mekuma mathibitarĩ na hatirĩ ũgũkua. Ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakararia gĩkuũ, nĩ ndakararia roho wa gĩkuũ ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthika athuri anyu, mũtigũthika atumia anyu, mũtigũthika ciana cianyu, mũtigũthika andũ anyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakararia roho wa gĩkuũ, ndakararia roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtoorania ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai nĩguo ndathĩrĩria itanda-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũtangĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa mũthuri waku, nĩ tondũ wa mũtumia waku, nĩ tondũ wa mwana waku. Ndũgũtangĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũhe thayũ ona amũhe gĩkeno, na Ngai witũ amũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tũrĩa tooranĩrie nĩ Ngai na tũrĩa horatanĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Oh
gũtigithĩka, na niĩ Ngai Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Itarĩ na thayũ, mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno. Akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na
wĩhokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandwarĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
tiga kuhitha thio waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kuhitha thio waku hĩndĩ ya maithori. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩa mwanaikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire, Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ, ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma ciũke moko-inĩ maitũ. Na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo, kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo, na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo, to gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga, macokaga drawing board-inĩ. To ũrĩa Ngai atũraga muoyo, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ciana citũ itigũkua, tũtigũkua ithuĩ, andũ aitũ matigũkua, na tũtigũthĩna, tũtigũikara tũrĩ athĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire, maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Iganwo nĩ wega wa Ngai na iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre. Matũ maku nĩ mende kũigua Ngai, maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Saitani o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Nĩ thengio tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Saitani arathugunda. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Saitani arekereirie thũ itũkinyĩre, itigũtuona na itigũtũkinyĩra. Nĩ thengio Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Saitani atũthugundĩire. Ona tũhĩta mbere nĩ ũkinyĩte na ũgatũtara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki ona kiugo gĩaku. Ũguo we wĩ Ngai witũ, we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ũkarĩithia ngoro ici citũ na mĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Saitani ndehota gũtũhota ona akinya mbere itũ, ona tũhĩta mbere tũrũgamĩte nduka-inĩ, tũrũgamĩte magomano-inĩ ma njĩra, tumagarĩte tũgĩthiĩ. Saitani ona watũhĩta mbere ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe mathugundaga gũtũnina, mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao, ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha, mĩguĩ ĩno ĩrothatĩra moko-inĩ mao, tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesũ nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra. Wega no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho Wangarĩ moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere, mũtũrie Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndamũiga guoko-inĩ gwake gwaku, ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono iria Saitani angĩkorwo akĩmũbangĩra. Ũru wothe ũrĩa angĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Saitani nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũru nake, na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga na njĩra cia mĩthemba yothe, Jehova matikamũnyitia. Ona arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege, nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata
uria muhete mwathani reke aturia gutungatite ndaria kirathimo kuria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi nitweyohorania na mibango yothe ya saitani nitweyohorania na ikuo ciothe cia daimono twetigithukania na mibango yothe ya daimono twetigithukania na uru wothe wa saitani twetigithukania na njemo ciothe cia mucukani twetikia Ngai witu ni aturuwireire na Ngai witu ni atuhotanire micemanio yothe racemanio ni tondu witu ni twamiharagania na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno uru wothe urathiririo kuri ithui ndugutukinyira ithui ni tondu wa thakame ya gaturume hinya wa gutorania ni wa Ngai witu hinya wa kuohorana ni wa Ngai witu ohora andu aya cioho-ini tuohore mwathani kuria twaneka maundu tutekumenya ni tondu wa kurigwo na tondu ni watuthomithio muthi na undu wa hinya wa kiugo giaku na undu wa roho waku mutheru Jehova ni tuohoka na ni twataũkwo na ni twamenya ati uria tubatie ni gwika na twamenya wi Ngai witu tondu ni watuthara ugwati-ini indo citu iria cianohwo ni uguciohora maundu maitu maria manohwo ni ukumohora nguo citu iria cianora ni ugutucokeria na kuria cianoherwo ni twaciohora thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru wigocithio tũũro-ini witu twi moko-ini maku Ngai tuhe ugi no menyo no taũku no korwo wiho muthenya-ini uyu magongona mothe mararutwo ma spiritual husband na ma spiritual wife maria marahariririo gutumwo kuri andu aria Ngai athurite na akamura ni twamagithia hinya twamathatĩria moko-ini ma daimono twamacokia kusimu na twamathatiria moko-ini ma andu aria matumagwo mokite mehananitie andu aria tui twitigithukanitie na maroho maya thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tuhe iroto njega ciumanite na kuriwe miri ino itu miikarie no mirangire ni tondu ni hekalu yaku mwathani twambararia moko maitu na iguru twaria kirathimo iguru ria kirindi giki na twiga andu aya ni arathime na meguoko-ini gwaku thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twetikia ni uri hinya na hoti uri okurekereria kuri kirindi giaku we wohoranaga tuohore we otheranagia tutherie we wamuranaga twamure nigetha tuhote gugutungata na tuhote guteithia ritwa riaku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Yana inya umiririe ngoro uiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga
cia kũmũguna na Ngai ũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhe mĩhũmũ ĩno ahĩ nĩgetha njĩtĩkĩre kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Ngai witũ nĩ atheretie na akanyamũra na thakame yake, akangunĩka na thakame yake, na akanjĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. We nawe ũrotherio na ũrwamũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, no kunĩkwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai ũyũ agwĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ wĩ mwamũre, nĩ njũĩ wĩ mũtherie, nĩ njũĩ wĩ mwamũre, na nĩ ũtugĩtwo na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha hinya no tugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ, tũnyitanĩre twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai. Tũtiĩriganĩte nĩ gũkorwo tũrĩ nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no maũndũ mothe ngwĩraga mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. No tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ marathiĩ mohĩgĩte, nĩ marathiĩ magimarĩte, nĩ marathiĩ makirĩrĩirie wega, na ũndũ ũcio ũgatũkenia mũno na tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ no mũnyitĩrĩire wĩra wa Mwathani. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ mo tũgũthikagĩrĩria, nĩ tũrarĩ tũingĩre ira hwaĩ-inĩ, no harĩa tũrathire na Reverend witũ tũracererwo tũrakinyaga thaa 3:30, ũguo tũtingĩrahotire kũingĩra ithaa rĩu nĩ tondũ nĩ tũracereirwo mũno, no tũtirarĩ mĩhang'o-inĩ itũ, tũrarĩ o mĩhang'o-inĩ ya wĩra wa Mwathani, na harĩa tũrarĩ Ngai witũ nĩ aratũhotanĩire, na Ngai witũ aratwarana hamwe na ithuĩ, na kũragĩa na hinya ona uge wa Ngai. Ona no tũrahoire nduka ĩmwe igĩrĩ ithatũ, mũndũ ũmwe erĩ atatũ, na tũgakĩona tũrarĩ o wĩra-inĩ ũrĩa Ngai arathanĩte tũrute mũthenya wa ira.
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Umuthi ni muthenya wa Friday, ni muthenya wa Thursday sorry, na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya umuthi gũkũ thaa ici nĩ thaa 11:31 na Ngai amũrathime. Onawe wĩ harĩa ũrĩ tarora ũnjĩre nĩ thaa cigana. Bwana asifiwe sana. Na ukirora ũnjĩre nĩ thaa cigana rĩ, rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie mahoya ma rũcinĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, twagũtĩĩa we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtherie tu na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Twahoya gũkunĩkwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ na ũhoti witũ. Nĩ tũgomanĩte haha na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, naya matiagagĩte, twĩkuona tũtarĩ kuo nĩ makirĩrĩirie wega-inĩ waku, nĩ makirĩrĩirie kiugo-inĩ gĩaku, na Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, hinya waku nĩ wonekanĩte igũrũ rĩao. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ nĩ twĩcirĩtie meciria mathũku. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tuoiga na mũgambo mũnene arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twanyitithania mũgambo ũyũ, tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Na tuoiga nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, kwaga gũkerũra mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, tũkĩanagĩrĩra Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tũgũthiĩ tũkĩanagĩrĩra tũkiugaga Jesu nĩ mwathani, no tũtikwĩhũka na tũtigwetha mwaki wa kũngĩ, tũtikũhanda na tũtikũgĩra mĩaki ya kũngĩ, tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ ũtũhete mwathani. Jehova, oha nĩmĩ citũ, tũtikae gũkũhĩtĩria tũkĩaria, oha meciria maitũ, tũtikae gũkũhĩtĩria tũgĩciria, twetherie na tweyamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rũcinĩ rũrũ mwathani, ĩtĩkĩra kũmaiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũnyita guoko arĩ we. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa gũtũthereria meciria maitũ na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, ũtũthereirie ngoro ici citũ, ona nĩmĩ ici citũ na mĩrĩ ĩno itũ, ũkamĩtheria na ũkamĩamũra. Tũteithie gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tũteithie mũthamaki wa thamaki gũikara njĩra-inĩ ciaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩria kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hitha kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tũiguĩte ngumo yaku, nĩ tuonete ũkĩruta wĩra hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ
utungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, tũririkane tu Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkae gũtũtiganĩria tũkĩreraga maithori. Nĩ kũrĩ na ruo bũrũri-inĩ, nĩ kũrĩ na ruo thĩ ĩno, no Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa akua thingu na arĩa atheru, ndwĩmatiganĩria ruo-inĩ rũrũ, ndwĩmatiganĩria mathĩna-inĩ maya. Jehova, nĩ mahinda marĩa ndungata yaku Amosi yaririe andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. We Ngai, tũma ũtheru na ũthingu witũ ũgacĩre, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Isiraeli ona mathiĩ rũgendo rũritũ, ndwamatiganĩirie, watwaranire hamwe nao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no kĩmahe Musa amatongoragie maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Isiraeli rĩa nyota, Musa anyotaga hamwe nao. Isiraeli rĩa hũta, Musa ahũtaga hamwe nao. Nĩ mũtongoria wa magegania wa mahete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we nĩ ũĩ gũthura, we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengio nĩ gũtũthurĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe ha kũrokaga rũcinĩ, tũgagũthaitha na tũgakũhoya Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgakwambararia mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera arĩa aitũ marĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mataraigua mĩĩrĩ wega, arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera arĩa othe Mwathani marwarĩte, marĩ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ thibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. We mwĩki wa maũndũ manene, we ũhonanagia, nĩ ngegetio nĩ ũira waku, nĩ makĩtio nĩ mawĩko maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona kũrĩ hĩndĩ twakiraga tũkeyũria kana nĩ tũraiguo na kana nĩ tũrathikĩrĩrio, na kana twahoera andũ nĩ mamũkagĩra ciama, ona kana nĩ mamũkagĩra ũhonio. Nĩ ngegetio nĩwe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tũiguĩte ũira, matũ maitũ makaigua, maitho maitũ makeyonera, tũkamenya ti-itherũ wĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twarana hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ twĩ moko-inĩ maku, tũtiĩtigania wĩra ũyũ waku, tũtiĩhurunja ng'ondu ciaku, nĩ gũcokanĩrĩria tũgũcokanĩrĩria. Iria ithinĩkanĩtio Mwathani, iria itarĩ na mwĩhoko cihe mwĩhoko, arĩa matarĩ na gĩkeno mahe gĩkeno, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. We ũrũagĩrĩra atumia, we ũrũagĩrĩra athuri, we ũrũagĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ruĩrĩra andũ aya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesũ kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtungata ngai cia thĩ, ndĩkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya ona kana arĩa marĩ igweta. Tũkũgoca Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikwambararia ngai cia Baali ithuĩ. Nĩ tũreganĩte na tũtikũrũmĩrĩra atongoria tumumu, tũtikũrũmĩrĩra ahunjia tumumu, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ na ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno Mwathani, rĩithia athuri aitũ na atumia aitũ, rĩithia ciana citũ cia anake na cia airĩtu, ona tũhĩĩ na tũirĩtu, ona ciana cia ngenge Mwathani. Tũrĩithĩrie rũciaro rwitũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũra, rĩthamakĩte ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mawaganu, gũtũthura na gũtwamũra, no gatwĩhokera wĩra ũyũ Mwathani. Tũteithie tũũrute na meciria matheru, tũteithie tũũrute na ngoro theru. Jehova
Ngai kigongona kia matu-ini nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũhũnagia andũ aku, hũnia andũ aku arĩa marĩ na ng'aragu. Jehova, we ũkoragwo ũgĩkumbatũria guoko gwaku, we ũnganagia tũtata mwena wa itherero, mwena wa mũhuro, mwena wa rũgongo, mwena wa nakĩanda, ũgatũcokanĩrĩria ũgatũrekia twĩ mbura. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku. Na tondũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũiguaga na twakũhoya nĩ ũtũheaga, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũndũ ũrĩa mũthingu athĩnĩkanĩre hamwe na andũ arĩa matarĩ athingu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũthikagĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku arĩa marĩ na maruo, arĩa marĩ na ng'aragu, arĩa marĩ na mathĩna maingĩ. Jehova, ohora andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkwĩra ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Jehova Jire, ririkana gũthĩnĩka kũrĩa mũrũgu arathĩnĩkire nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũmbe, ona arathĩnĩka nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Ririkana igongona rĩrĩ rĩrarutirwo thĩ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Jehova, ũtũiguĩrĩre tha. Ririkana, we Ngai wa igũrũ, mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie arahũrirwo mũrũguo, ĩrakuire mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana kĩnyũrũri kĩrĩa aranyũrũririo nakĩo nĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, no gũtiatukire matarutĩte ũira tũnua-inĩ twao, makoiga ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana hĩndĩ ya maruo na mathĩna, we Jesu kĩgongona gĩtheru, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega. Tũhotanĩre kũrĩ roho wothe wa ũiru, tũhotanĩre kũrĩ maroho mothe maku makusimu, tũhotanĩre kũrĩ ũhoi wa mĩhianano, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ thĩ, tũhotanĩre no tũiguĩrĩre tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũgambo waku nĩ mwarie na nĩ mũnene, tũhe matũ ma gũtaũkwo mũgambo waku, tũkaigua na tũkamenya ũrĩa ũroiga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũgũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ thengiũ, Ngai nĩ wega. Ona kiugo gĩaku kĩagarũrwo, ithuĩ tũtikũgarũra kiugo gĩaku. Ke tũikare mũgambo-inĩ waku, tondũ nĩ tũkũiguaga. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti ngumo ya thĩ, ti gĩtĩo gĩa thĩ, no nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ gĩakinya.
Jehova todo mũrĩithia gakena ona nĩcio imĩra ciothe. Tuiga we wĩ Ngai, tuiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai, ihinda rĩrĩa ũtũhete hinya wa kũhunjia, twarana hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩa ũhete ihinda rĩa gũtungata, ndongoria rĩwe Ngai. Athuri manahĩtithia andũ a kanitha, atumia a kanitha manahĩtithia andũ, ahunjia manahĩtithia andũ, no Roho waku Mũtheru ndangĩhĩtithia. He matũ ma gũkũigua, he ngoro ya gũkwenda, na ũhe wathĩki, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndigĩrĩre kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩ gĩothe nĩ kĩahonoka na kĩoimbũra kĩoiga Jesũ nĩ Mwathani. Tuohere Ngai, twarana na ithuĩ Jehova. Marakara maku nĩ maingĩ, no ndũgatũkinyĩrĩrie ũru ona ũrĩkũ. Nĩtũherete Mwathani, nĩndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩthaithanĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao, na ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia nĩ ũhotanaga, nĩ thengiũ Ngai. Mũgambo waku Jehova nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũtũhete kũũkũrana, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, atumia aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, arĩa marĩ maruo-inĩ mathengie maruo-inĩ, arĩa maranyamarĩka manyamarũre Mwathani, arĩa hinyaru mekĩre hinya Ngai wa igũrũ, arĩa hũtu mahe gĩa kũrĩa. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani muno Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩramũmicĩte mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na tũgakorwo twĩna maũndũ manyitanĩte na mothe no nginya tũngĩrakĩmahingirie tondũ nĩ maitũ, na ũthiaga kumĩra ũũ hakoimĩra ũũ na mangĩ matũbataragia ithuĩ in person, na tũgakorwo no nginya tũgĩthiĩ. Although no tũkenaga rĩrĩa tũrerutĩra wĩra tondũ na waruti a wĩra nĩ angĩ, no Ngai agũteithirie kũhe andũ a ngoro yaku, no Ngai agũteithirie kũhe andũ wĩhokeku, na tondũ naguo wĩhokeku wa Ngai nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga kiugo kĩa Ngai, na nĩ harĩ na maũndũ mamwe tũgũcenjia ona woro-inĩ, tondũ andũ nĩ marathiĩ rĩngĩ makaga concentration ya kiugo kĩa Ngai. Ũguo maũndũ marĩa tũgũcenjia ũiganĩre namo, tondũ ithuĩ bata witũ nĩ mũndũ aigue kiugo kĩa Ngai, na rĩngĩ nĩ tũrahĩtũkwo nĩ maũndũ kana mĩgambo ya Roho Mũtheru, tondũ rĩngĩ nĩ tũraga gũ-concentrate wega. Ũguo maũndũ macio mothe no tũkũbanga, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Wendi wakwa ti nyonekane haha ũguo, wendi wakwa ti nyonekane woro-inĩ ngwetwo rĩtwa, nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo na tũgakinya level-inĩ ya ũtugi wa Ngai. Na ũngĩtũra kĩrathi-inĩ kĩmwe nĩ ũkĩmenyagĩra na wahota gũkora nĩ watuire kĩgongona ndini. Bwana asifiwe sana. Na ũkore nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa kaoti-inĩ tũtekũmenya, handũ ha kũ-praise Ngai tũra-praise andũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ wega na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Wendi wakwa nĩ tũkonana kũrĩ o mũthenya ũrĩa gĩkinyaga hihi tũgakĩaranĩria na tũgakorwo tũrĩ o ũndũ ũmwe. Tũtigeke ũrĩa ndũrĩrĩ ireka na tũtigeke ũrĩa akaridei mareka. Ithuĩ bata witũ nĩ kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkuo. Nĩ twatiganĩrĩire nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Jeremia 20, na nĩ twaririe nawe mũno mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Pashuri, na tũgĩkorwo nĩ tũiguĩte kiugo kĩu na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩmenya Pashuri nĩ agarũrĩirwo rĩtwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na agarũrĩirwo o ũnabii-inĩ wa Jeremia, agarũrĩirwo o rĩrĩa ecirĩtie nĩ oha Jeremia, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake ndahotete gũkĩoha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jeremia na ngona gatagatĩ-inĩ ka wĩra mũingĩ ũrĩa Jeremia arutire, nĩ arutagĩra nation wĩra, nĩ arutagĩra thĩ yothe wĩra, bũrũri wĩ wothe nĩ arutagĩra wĩra, na nginya ona kwĩ handũ nake hakinyaga akaruma iciarĩro rĩake, akaruma mũthenya ũrĩa aciarirwo.
nĩ twanathoma tũgeciria hihi no Ayubu warumire mũthenya ũrĩa aciarirwo, na ndirĩ handũ thomete nginya hau nginyĩte, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkaigua Jeremia nĩ arwarire, tũkaigua Jeremia nĩ agĩire ironda mwĩrĩ, no oronake nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa Mwathani onake akĩruma iciarĩro rĩake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa Ngai nĩ akinyaga handũ akaga gũtĩo nginya itũra rĩrĩa rĩrĩake. Tarĩu ndũgecirie Gathanjĩ ndĩmũtĩe mũno, kwanja handũ na hau gũtũraikara Mũnjame andũ manyararĩte mũno, makanyarara Reverend mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo iciarĩro ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe kũu kwanyu nyararĩtwo mũno, wĩragwo mwarĩ wa ng'ania ndaragĩũkire, kana akorwo harĩ rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo thĩinĩ wa itũra na ndũrĩ ũĩ. Tareke tũhũthĩre andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Mũamerika rĩ egũkũ, mũthũngũ egũkũ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa ma kĩnyũrũri, marĩtwa marĩa wĩtagwo we nĩ ũmoĩ. Okorwo gũikaraga Kataro, Mũkataro nĩ arokire, Mwarabu nĩ arakinyire. Ũgatũngana na andũ ũkona matheka, maririkana mareragwo we rĩu nĩ watuĩkire Mwarabu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na ndũtuagwo rĩtwa nĩ neighbor cia kũrĩa ũkomborete, ũtuagwo rĩtwa nĩ kĩhumo gĩaku. Ruo rũrũ rũkĩgĩta kũingĩra thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩruma iciarĩro rĩake. Gwĩciragia nĩ wega ũreka ũgakora no ũru ũreka, na ũkagĩrĩrwo gokĩrĩrwo nĩ nginya macibũ ma itũra, ũkagĩrĩrwo gokĩrĩrwo nginya nĩ andũ a itũra rĩu, na ndũkanaigue wĩna thĩna. Tiwe wa mbere. Bwana asifiwe sana. Tiwe wa mbere. Jeremia agĩkirwo ũguo akĩmenya ruo rũrĩa ndĩna ruo ona kaba itangĩaciarirwo. Nĩ mũĩ ndĩreciragia ũhoro wa pressure ĩrĩa andũ a Ngai makoragwo nayo, na methagĩrwo nginya metha-inĩ ya kũrĩra, methagĩrwo nginya mĩthiĩre-inĩ barabara-inĩ, no nĩ Ngai ũtoranagĩria andũ ake, nĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ngai witũ akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kũũmĩrĩria ruo, twĩ ihinda-inĩ rĩa kũgerera mwaki-inĩ, no tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua tũrume matũra. Tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua tũrume ona arĩa tũriganĩtie nao. Tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda tũrume ona arĩa matũiguagĩra ũiru. Tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda tũrume ona arĩa matuohagĩria mĩkĩra-inĩ ya bara. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na gũthiĩ na mbere na wĩra ona wohetwo ta Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreciria nĩ andũ igana makuorotaga? Ũreciria nĩ andũ igana makuorotaga? Ũreciria nĩ andũ igana maikaraga thĩ magakwarĩrĩra? Ũngĩmenya rĩ, ona ũtangĩkĩinũka, ndũngĩinũka, ndũngĩũka kuona andũ mũciĩ, no tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre, nĩ gũkirĩrĩria ũgũkirĩrĩria ũtorie, nĩ gũkirĩrĩria ũgũkirĩrĩria na nĩ ũgũtoranĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ta wĩciria atĩrĩrĩ, Jeremia arohwo ndungu-inĩ nĩkĩ? Maandĩko maigaga akĩmuohererithia ndungu-inĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ohwo? Ndarĩ mũndũ oragĩte, ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ aiyĩte.
ndari mundu athunyite kindu giake na njira ya wara. Bwana asifiwe sana. No kiria kiri thiini wake nikio kianyariragwo. Onawe kiria kiri thiini waku nikio gigukorwo gigicario. Bwana asifiwe sana. Moko maku ni marathime, ni maiguagirwo uiru, tondu moko maku manyita kindu no gutherema githeremaga. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri family imwe gwitu njui irathimirwo biashara nginya tucucu nginya tuguka twao, ona matithomaga. Ukaigua mbiriria wira wa mburi, tiagiraga mburi na guku wa Maathai, akagira cia mbere, mwagira nake agakendia ciake agagutigo hau, na akagira ingi agakorwo tari wanina cia mbere, cia gatatu riu mugatwara na mundu ucio mwi hamwe. Mwagirire mburi 100 nake agakendia ciake igithira na thiku imwe, akigira cia keri. Ni kurathimirwo wira ucio ti urogi tondu ringi metikitie no urogi. Bwana asifiwe sana. Akigira cia gatatu 300 ri niguo nawe ranina twaku na ndurihitwo mbeca ciothe. Ni gutigitwo na thira, alafu riria wira wegu ucio menye niguo riaga muno. Uguo na mbeca nyingi ni irio rite. Bwana asifiwe sana. Ugakora akigira ria gatano ni agura pick up ya kwigiragira mburi. Marathimitwo uguo. Ndahena example na mburi. Ngai witu ni mwihokeku. Onawe wi murathime, moko maku ni marathime, maguru maku ni marathime, kiria giothe urihutagia no kiritheremaga. Wona twaikara wega-ini no tugine wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kirathimo kiu nikio pasuri arageria gwetha. Kiheo kiu nikio kirenda wohu, nikio kiracario nigetha wohu. Urario ndungu-ini ona urario thina-ini. Bwana asifiwe sana. Na rugendo ruru Jeremia ni ekugera tumathina-ini tuingi. No ti Jeremia uragio ni kiria githiini wake. Nduri wathitangirwo indo ciene, uthitangagirwo indo-ini ciaku. Nduri wanyararirwo indo-ini ciene, kaingi nyararagwo ni kiheo giaku na kiria wina kio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Jeremia ni gwendaga umwicirie na njira ingi, no murore na maitho ma kiroho, no tongorio ni roho wa Ngai, ugerie kwigiritania na Jeremia na kiugo giki kia Ngai. Urore wone atiriri, we tariu unginyitwo ni kanitha wohwo ri, ungiruma na irumi iriku? We unginyitwo ni kanitha ona uigatwo ri, ungiruma na irumi iriku? Bwana asifiwe sana. Ungiukirirwo hanini na itura ati ni urahunjia no kanirira na gakero ri, ungirumana na irumi iriku? Bwana asifiwe. Ta wiroranie na Jeremia. Ndiyo kana ni uramenya Ngai ni hariirie utuike umwe wake ki nigetha akuhuthire. Ngai ni hariirie utuike umwe wake ki nigetha akuhuthire. Na ni hari na uria Ngai arenda gukuhuthira. Ndukae kumenyera Ngai, tondu ngimenyera Ngai ndungimuthikiriria ona ndungiguaga uria aroiga tondu ni wamumenyerire.
Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ horebu ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ mũno ĩhithĩte mũno ĩragiria andũ aingĩ mahũthĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ kũhana ta amenyera Ngai. Mũndũ kũhana ndarĩ ũndũ arona mũnene tondũ we nĩ akĩũaine na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkae kũmenyera Ngai. Na kiugo gĩkĩ gĩa kwaga kũmenyera Ngai mahinda marĩa ndĩreciragia ndĩronaga nĩ gĩtunyũkithĩtie andũ aingĩ iheo cia goro mũno na cia bata mũno nĩ tondũ wa andũ kũmenyera. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie na tũtikae kũmenyera Ngai, nĩgetha iheo ici cia goro iria ciarĩ na Jeremia na Isaia na anabii a Ngai a tene tuheo tondũ nĩtũracibatara. Jeremia ehokeirwo maũndũ manene mũno thutha wa kũruma nginya iciarĩro rĩake. Ngai nĩarũthĩrĩirie akĩona mũndũ ũyũ wakwa nĩakuaga ngoro, mũndũ ũyũ wakwa nĩagaga mwĩhoko, Ngai ndamũtiganĩirie, no ndamenyerire Ngai. Ithuĩ tũramenyera Ngai tũkambĩrĩria kũingĩria mũndũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, tũkambĩrĩria kũingĩria mũndũ nginya thĩinĩ wa woro-inĩ teno, tũkambĩrĩria kũingĩria itherũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hoima kĩheo gĩkũrekagĩrĩrio ũgakorwo nawe nĩ hĩndĩ ũrarekereria itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ ngwatanĩro na arĩa marĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩndĩrakenire mũno mũthenya wa ira na thikũ cigana ũna nĩndĩratũmĩirwo clip cia magongona mararutwo kũndũ gũtiganĩte makũragĩrwo nyũngũ, na andũ a bũrũri wa Amerika mũthikĩrĩrie na mũnjigue, gũtirĩ igongona ta rĩu rĩa kũragĩrwo nyũngũ. Gũtirĩ. Andũ nĩ gwetherera maretherera maũndũ ma kũguoyohia andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩguoyohia andũ ta kiugo gĩkĩ ũngĩrikĩra thĩinĩ wakĩo, no ti gwetha kĩũndũ gwĩka nĩgetha andũ metigĩre. Na ngakena mũno nĩ tondũ andũ arĩa tũthomithĩtie Ngai aromũthara, na nĩ ũhoro njarĩtie. Bwana asifiwe sana. Deliverance ndĩgũka na kũragĩrwo nyũngũ, na acio maroraga mũigue na mũnyite ũcio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩrĩaiganire rĩa thakame ya gatũrũme. Igongona nĩrĩaiganire rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Pasuri tondũ maguta nĩ mathiru, tondũ anointing ya Ngai nĩ thiru. Rĩu nĩ gwetherera megwetherera maũndũ ma kũguoyohia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Taririkanai ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Na ndingĩmetigĩra, gũtirĩ magongona ma nyũngũ. Nyũngũ tũĩ ciarĩ ciorogi na cia kũruga gĩtheri na cia kũiga maĩ. Ngai witũ nĩaiguĩrĩre andũ aketha, na tige guoya no tige kũguoyohio. Ũririkane mũnabii mũthuri mũkũrũ arĩ na ũira na arĩ na kiugo kĩa Ngai, na kwanjerire mũnabii mũndũ wa Ngai. Ũririkane ona niĩ ndĩ wa thiritũ ya anabii, na Ngai nĩ andũmaga na nĩ thiaga. Arĩ na experience. Tũtikũruta wĩra wa Ngai na experience ĩrĩa twĩ nayo. Nĩ gũkinya handũ ĩtiringe ihiga. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mwega. Na arĩa marĩa kĩgongona gĩa Theophilus angĩkorwo nĩ mũragĩirwo nyũngũ ndathatia magongona macio. Refu ĩyo kinyĩte ti nyũngũ ũragĩirwo.
tutire ngwataniro na magongona mataragocithia Ngai. Tutire ngwataniro, nie ndire ngwataniro namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuohore na Ngai agutigithukanie na roho wa pasuri. Tiga uwe turathomete ibuku riri kuma kiambiriria tugithoma haha kungiatuika ni ndemano ya githire, ni ndemano iria cia githire wa Waithira na nding'uri, mundu tari mbere kana thutha, ena andu aigana kanitha, ariaga kiraji. Bwana asifiwe sana. Mundu tagaruragira diet, ariaga ngima na nyeni, ai ucio no mundu wa Ngai kweli? Bwana asifiwe sana. Pasuri unabii wake ni mukuru na ni muthiru. No nginya aigua maguta ma baruruka ma mundu gwitwo Jeremia agerie kwionanio nake ari okuo. Jeroboamu wa Nebati guoko gwatamburuka kwaga gucokana gutiahoeirwo ni munabii muthuri mukuru tondu ihinda riari ithiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na guku nikuo bara ikuma. Ndiramwirire ningukararia thino yothe, ningukararia, and I'm very much ready. Ni uraigua ngiaria githungu, ngoria githire. No kanitha wa Ngai ni ukurugama ta kanitha ihinda riria ndi muoyo, na riria itarikorwo itarikuo, na riria ndirikorwo itarikuo. We ni urirugamia wira wa Ngai uria wagiriire. Bwana asifiwe sana. Pasuri akiona mundu uyu wathi uguo, Jeremia athi uguo, ni akumutunya andu. Bwana asifiwe sana. Akimenya no amuhurithirie na amuohereririe ndungu-ini, maguru ndungu-ini, na kwaja ni mandiko maigana iria ciari kihingo-ini kia rugongo iguru kia Benjamin. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, tondu kiria githini wa Jeremia nikio kirageria gukirio. No muthi Saitani ndamakagio ni ritwa Sidwe, ona atie kigongona-ini igago Sidwe. Bwana asifiwe sana. Kurabatarania roho mutheru, roho wa Ngai, roho wi thiini muno ugukuguuriria nginya thakame cia andu uria itari na uria ihana, nigetha uhote gutobora rugendo-ini ruru. Ngai witu ni mwihokeku. He muthenya ndathire handu thoko-ini, nanga ni Tuesday no, ni kana Tuesday kana Monday, ni Tuesday, ndari thoko-ini ya haria Kiambu. Haria ndarugamire hagiuka twana tunini tuhi uguo na tuiritu tuimaga thukuru, na mami wao ni muthigari kuu Kiambu, mena baba wao ndikana majira ni Kiambu kaneko moimite kugira ciana thukuru, no majirire ni thigari, na ndienjagira nie mundu wajira ndi muthigari ndutaga wira goko ngate uguo, ndienjagira waria kumenya wi posti-ini iriku, ndikimera ni sawa. Kana kamwe gakijira atiriri, na si utuombe venye unaombanga kwa TV. Ngeigua tha ni mwana ucio, ngirigwa atiriri, mwana uyu ndarona twinja, ndarona haria turi, arenda kiria githini waku.
ngimwira tutaombea hapa riu thina wako ri kari kahingurie maitho tuonekane TV ni geciragia TV nini na tuangalie tuonekane kwa TV ginya ngeiguana hatutafunga macho kana kaivi tukaugeta gwate sijui tiraririkana hatutafunga macho ndivyo tuangalie wale watu wako kwa TV juu kama bishop yuko hapa si TV iko hapa si tunamuonaka kwa TV sasa sisi tutaonekana kwa TV ginya giuga ni ndirita twana tu muthenya umwe ngira ba mwana baba ni tukubaka tondu wendi wao ni ucio na matiahingire maitho liko ndamaikara marorete uguo tukirikia sijui kama nani ametuona sijui Bwana asifiwe sana undu ucio kinduta maundu marito muno ngiona ni wega gutwika marua mega meguthomeka na ngiona undu ucio wi thiini wa twana tu na mareretwo wega muno ni aciari ao uhoro wa kwihoka Ngai ciana cia thigari icio na Ngai amurathime muno haria muri Ngai witu ni mwihokeku no refoine ya kana gatirahinga maitho nigetha konekane TV ni undu ucio kinduta thahia uguo tuthiaga na levels na ugi he handu tukinyaga Ngai ndangitwira mwana ucio uririkane uguo Bwana asifiwe sana na ithe na nyina tukihinga maitho tukihoya tukihehera bana tukihoya na ngeria kirathimo iguru ria family iyo no tukihitirikia ihoya twana twahingite maitho na tukoiga amen na tukajira sasa na ndio tumeonekana kwa TV gira Ngai undu uyu ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo to gukorwo mwana uyu niwe ukahunjia Theophilus TV rucio niwe ukahunjia kigongona-ini giki rucio no ndungimukumura batara kumuruta kahora Ngai witu ni mwihokeku ngiona kwina kindu gikuo kirabatara kumenyererwo muno meciria maku ni marabatara kumenyererwo muno ngoro ya ugi ni turabatara Ngai atuhe no menyo no tauku Bwana asifiwe sana Jeremia akiruthiriria akiona kiria githiini wakwa nikio pasuri arenda kunoha onawe kiria githiini waku nikio pasuri arenda kunina no ndugetikire igongona riothe ritari thiini wa kiugo kia Ngai na ritabecetwo na kiugo kia Ngai ndugetikania nario ndirakwirire muthenya uria twari nawe haha Tuesday twendetio mbeca baribari Ngai aroiguirira kanitha wake tha Ngai aroiguirira athuri aya na atumia tha na anake na airĩtu na ciana nyinyi andu aya ni innocent ni marutwo kiugo kia Ngai uria kuri na uria gitari mundu wa kwimenyere mundu wa gwetaukwo angikorwo Paulo mararaga makihunjia ginya ihe ikagwaga ndirica-ini ni toro ri ati ni momeirwo ni toro tondu ni araihirie uhoro muno uhoro kimatire na wakinya haria wagereire kihi gigacunga gikagwa kuma ngorofa ya mbere gikagwa thi papa na andu acio mekuhunjagirwo makoiga ni giakua ko ni muthi kugituika ni igongona ucio muhunjagia na magongona ai kiaca yake no nginya gukue mundu Eutychus na Paulo akimenya kanitha ni uguthorojana kanitha ni uguthuka akiharuruka ihenya ndatumanire he kundu tutarabatara gutumana ugetwara akiuge muoyo uyu ndakuite tondu witikio ria rutanaga uhoro waguo kuri andu matari thiini waguo
Ngai witũ arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia na kuhotanire. No menya ni utengeranitio nawe ni Saitani. Saitani ena thina na kiria gi thiini waku. Saitani ena thina na kiria gi thiini waku. Kiria gi thiini waku ena thina nakio. Bwana asifiwe sana. Na gitikuonekana. Gitikuonekana. Kiria gi thiini waku gitikuonekana. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndukuonekana. Ugucario na ndukuonekana. Nawe watua gutuika mutumia utuike mutumia gathaki. Na watua gutuika mundurume utuike mundurumeki. Ti mundurume kiguoya kana mundu wa kuyumba hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime muno, ariũ na ari a ithe witũ. Mũndũ athebeaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩrĩa gĩtheri ũcoke wererũke ngima hau. Mũndũ ererũkaga kĩrĩa arĩte. Warĩa nyama rĩ, ndũgecirie atĩ kwererũka matumbĩ. Aca. Warĩa mũgambo ũyũ wa Ngai na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nikio kiriumaga thiini wako. Nikio kiriumaga thiini waku. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tareke tuingire thiini wa Jeremia itu. Kamũra-inĩ Jeremia 20 twakinyetie kamũra-inĩ ga 6, no tareke tucoke thutha hanini kamũra-inĩ ka 4. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohia, wa kwĩguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon, nake amarindũre amatwarithie Babylon marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 5, ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia goro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda rĩ, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitahe icitware Babuloni. Na ndakwĩrire waigua rĩtwa Babylon handũ, sana sana ibuku-inĩ rĩa Jeremia ũkambĩrĩria kũnyitithania. Na ũkambĩrĩria kuga, nĩ tũthomete ũhoro wa Babuloni, tũthomete atĩa? Babuloni rĩ, ĩrokanĩrwo hana Jeremia, na ĩrokanĩrwo hana Danieli. Babuloni ĩrathiĩ atĩa? Itũũra rĩrĩ rĩgĩtahwo rĩ, Bwana asifiwe sana. Indo ici igĩtahwo rĩ, ũhoro ũcio ndaũiguĩte kũ? Ũkageria gwetha tũraini ũkanyitithania na ũgũkora nĩ woimĩra. We ndũkũrĩra gĩthaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnganagia andũ arĩa moigaga atĩ Biblia nĩ mũtitũ. Biblia nĩ kiugo kĩa Ngai, ti mũtitũ. Atĩ nĩ mũtitũ, kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ ta mũtitũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkoragwo kĩrĩ mũtitũ kũrĩa Kalidei. Na mĩtitũ nĩ kũrĩa kwĩhithagwo nĩ ekinaĩ. Gũkũ andũ matikwĩhitha kuo, nĩ mekũrutũrũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6.
we nawe Pasuri mwina andu othe aria maturaga gwaku mucii ni mukarindurwo. Ngwiciria ni waririkana ni tuthomete hau, ni mukarindurwo nawe utwarwo ukinyio Babuloni. Uguo ngikwira atiriri, korwo no uririkane Pasuri ari muthinjiri umwe wa aria matahirwo magitwarwo Babuloni, aria matumaga muro ithe witu Danieli akarira. Na magitahwo ri, aingĩ ao matahagwo ni tondu wa kiugo kia Ngai, na aingĩ ao marekereirio ni Ngai ni tondu wa waganu wao. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka mundu uyu gwitwo Pasuri atahirwo na andu aria maturaga gwake mucii. Uguo atahirwo nginya na ndungata ciake, airitu a wira, anake a wira, agitahwo na Saba boy na andu aria mamutungatagira, aria mamuhuragira nguo kanju bathi na mecibi ya utungata, tondu akiri muthinjiri Ngai. Na mihumbire ya mahinda macio na ti ya mahinda maya. Ithuĩ tutiteaga ũthĩnjĩri igana kwa igana, o matiaingĩraga kĩgongona-inĩ kana matiathiaga gũthĩnjĩra Ngai matekĩrĩte mathaga mothĩnjĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagati-inĩ ka andũ aya othe matahirwo, akwa Pasuri maandĩko moigĩte atahirwo na andũ a nyũmba yake, maũndũ make mothe, arata ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩngĩ ũkagũtahwo na gũthami haha nuthi ya andũ aingĩ nĩ twaragia nao na thimũ, ũngĩgĩrwo kũrĩ ori. Bwana asifiwe sana. Ndũgetigĩre kwaria na ndĩ tondũ ndoiga ũguo. Rĩu atakuona George Kĩarie na Agnes Kimani nĩ mora na John Kahĩgĩ. Bwana asifiwe sana. Arata arĩa me hakuhĩ nawe onao magĩtahanĩrio. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na waganu wa athĩnjĩri Ngai aya nĩguo watũmaga marekererio nĩ Ngai. Mangĩagire gũtahwo, aingĩ ao nĩ mathiragĩra kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩkĩo maroiga we nawe Pasuri mwena andũ othe aria matũraga gwaku mucii nĩ mũkarindũrwo. We nawe gĩthirĩ, no ithuĩ tũtikĩrĩ haha harĩ Pasuri. Andũ a mũtũraga nao kwanja kũngĩthio M-Pesa-inĩ mũrorwo muonekane mũgĩrwo mwĩrũ nyinyi nyumumaga mũndũ ũyũ wa Ngai thutha turenda kũmũthamia Kenya. We niĩ kaĩ no gũthikĩrĩria thikagĩrĩria Bwana asifiwe sana. No inyuĩ nĩ njũĩ mwĩ njamba wĩra-inĩ wa Ngai, tũrĩ ũrutani-inĩ, nĩgetha wone andũ acio a Pasuri ũrĩa marĩ hakuhĩ nake no taũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwena andũ othe aria matũraga gwaku mucii nĩ mũkarindũrwo, nawe ũtwarwo ũkinyio Babylon, na kuo kũu no kuo ũgakuĩra na no kuo ũgathikwo, we mwene ona arata aku othe aria ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Grupu yo yothe ya Pasuri nĩ yanyitwo. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, ũrathi wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ũrutani wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ona ũcio ũraganĩri wa nyũngũ no ũrakinya mũthia. Na rĩu haha ũmenye mũkui wa nyũngũ, mũragi wa nyũngũ, mwendia wa nyũngũ megũtahwo othe. Bwana asifiwe sana. Maikio gĩtagwo atĩa kĩmaria gĩkĩ gĩkuaga andũ, maikio kĩmaria na haha gĩtagwo kĩrĩtũ kĩrori kĩu gĩtagwo kĩmaria munĩki. Tikĩũĩ nĩkĩ gĩgĩtũmaga.
na mwiro atiriri na tondu ni mwari nduru inyui tondu mutuire murumagirira munabii ngai wa maheni ugwitwo Pacuri ui ngai ndeithia ndikana tuike wa maheni ndukanareke ngorokere indo cia andu aya ndukanareke hitithie andu aya njira na ngai unjiguirire tha moke merori winyu othe ni mwathie na nginya na mutigathikwo kwanyu micii mutigathikwo migunda-ini ya matho uguo niguo kiugo kiroiga mwatigithukanio nginya na ndira cianyu na ngiumenya haha magitahwo ta Pacuri ari na miaka mingi andu aria marutaga wira mahinda macio marutaga wira mari agima mari andu agima no makirwo tondu muona ni mwathie ni kurumirira urutani wa maheni ngai witu ndathakagwo nake mutigocoka na mutigacoka ona mugakwira kuu mwathie rimwe ni ndiciragia horo wa kiugo kia ngai gikangenia riu twakinya ta haha na no igua niki o wirutu wa gutuma kiugo kia ngai kihunjie uria wa kugiria kiugo kia ngai kihunjie uria kiri ni mundu ugwitwo Jeremia Pacuri akirehithiria nginya mutumia wake thina akirehithiria nginya arata ake thina akirehithiria nginya andu itura riake thina Bwana asifiwe sana maruo maya mothe makioneka na nginya tanjira muiritu wa wira agitahwo atwarwo Babylon acokierwo ati na ndukainuka kwanyu mucii ndukainuka kwanyu mucii kana niho andu aya methagwo moragira ukarigwa andu mathire ku ngai ni atuteithie Bwana asifiwe sana mutigacoka na thutha ati nawe twarwo ukinyio Babylon na kuo kuu no kuo ugakuira na no kuo ugathikwo Bwana asifiwe sana no kuo ugathikwo ngai witu ni mwihokeku we mwene ona arata makome hau ndogo cie thina muno woi na mutigatige gutuika arata akwa ari na ithe witu ndikage arata thaa ici manduko maroiga atiriri nginya arata aku othe ario tuire orathagira mohoro ma maheni uguo arata ni gikundi giki acokaniriirie ni kanitha uyu wambiriirie tio nao ni makeherio the hindi iyo niguo geragia kuhura thimu ugakoraga mteja tondu ni kururire na tinywa mbere na tithwa mbere uririkane ona Jesu ni akanirwo ni mundu gwitwo Petro agikanwo biũ nĩndĩciragia ũhoro wa Petro ũgekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha ũngĩthiĩ gũkana mwathani ihinda rĩu athiĩ gũkana mwathani Ngai oke agĩre kanitha nĩ ndũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru githĩ ti nĩgetha kiugo kĩhinge to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ nĩũĩ nĩkĩo ngwĩraga ndũkonanie ta ndĩ Ngai nĩũĩ nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩona we ta wĩ Ngai nĩ gũcaria tũracaria nĩ kũmathia tũramathia na nĩũĩ Petro ambire kũmakio nĩ kairĩtu ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa kĩeha kairĩtu kanini mũthuri wĩna nderu ikinyĩte gũkũ
na njuĩrĩ gwĩtio ũguo ya burwo, kĩmakio nĩ kairĩtu gakĩmũkũrĩra maitho. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũrĩa niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona, rapture ĩngĩokire ta hĩndĩ ĩyo aroiga ũguo, gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũgũkorwo na thĩna. Nĩ nginya warĩa mamwĩtaga Mwathani ũyũ, no matiĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga. He mũtumia ũmwe tũraririe nake wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa London, aranjĩra we ndangĩenda kũhunjia tondũ nĩonaga ituĩro rĩake no rĩkorwo rĩ iritũ mũno. Aranjĩra niĩ nyendaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na gũkũ rungu na mahoya, ndũraga maru-inĩ nĩ tondũ waku. Na aranjĩra nĩ Ngai wandũmire kũrĩ we, ngũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Na ndĩramakire mũno nginya kũndũ ekĩrĩte recording cia mĩaka 10 mĩthiru. Anjĩra kwĩ hĩndĩ TV yanyu yahoraga mũno, yahoragĩrio rĩera-inĩ, Ngai akĩnjarahũra, ta thikĩrĩria mahoya maya, na mbagĩrĩria na ndĩti, ũmũthĩ arĩ mweri cigana ũna, thaa cigana ũna, Ngai wanjarahũra, nyitĩrĩre mũndũ ũyũ waku. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ithuĩ nĩ mainjinia mahota kũnyitithania waya ũhoro mũkinyĩre. Kwĩ mũndũ ũrũgamire mwanya-inĩ na hoera rĩera rĩrĩ, kwĩ mũndũ heirwo mũrigo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrera Ngai nĩ thengio, na ndĩraigua kwĩnyihĩria Ngai mũno. Rũgano rwa mũtumia ũcio nĩ rũgano rwa Ngai. Atĩ rĩrĩa ndakũranio nĩ ndaimono ya rĩera-inĩ ĩro handũ a Ngai matigakinyĩrĩrwo nĩ kiugo, Ngai akĩnjarahũra, ndathire mahoya hakuhĩ thikũ 40. Anjĩ hakuhĩ no ndiakinyĩrie 40. Na ndamagayanĩrie maita merĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio no ũmwethe ũmwage, tondũ aheanĩtwo nĩ Ngai egĩtugĩ ona rĩrĩa andũ ake marĩ toro. Aranjĩra nĩ arahoera anake mũno arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ niĩ ndamũikĩirie mũrigo ũcio. Tondũ rĩrĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti ũyũ werekerio kwa ngoma wothe, waingĩrio ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ũhoti wa anake twareka ũrĩre atĩa? Andũ a Ngai, gĩkeno kĩa airĩtu twareka kĩũrĩre atĩa? Kĩingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ handũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoya andũ marathimwo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai, mũndũ emathĩrie Ngai na mbeca ciake cia kũrĩa. Tondũ angĩkorwo thingu nĩ ũrĩhaga no thingu nĩ ũtonga, ikara ũthingu-inĩ na ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, wambe ũmathie ũthamaki wa Ngai. Ti kuohwo wohetwo tondũ wambĩte wonaga ta wohetwo tondũ wambĩte kũmathia indo ciaku, na maandĩko moigĩte wambe ũmathie ũthamaki wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Twĩkĩte vice versa, na nĩkĩo tũtũraga na maithori, tondũ tũtiathĩkagĩra uge wa Ngai. No ũngĩathĩkĩra uge wa Ngai, maũndũ mathiaga nyũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio aranjirie ahoyaga hamwe na ciana ciake 2 cia anake, anake eritũ. Na aranjĩra ti anake anyinyi, ũrĩa mũnyinyi na 34 years. No manyitana ũguo moko na ndũngĩtĩkia marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni, na maciarĩirwo kũu, makũrĩire kũu, na mahoyaga na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana.
Uguo Ngai kwina andu ahithite ari na rithe witu maramenya uria angehana makanyitirira wira wa Ngai na mahoya itari we wirigite kuhoera ri we wirigite kuhoera wira uyu ri wirigite kuhinga kuria na kunyua ri ni tondu wa wira uyu kiumbe tondu turore telefoni ya comfort zone ya kumenyera Ngai Ngai witu ni mwihokeku waganu wa pasuri ukirehithirie ginya rata ke thina na rata mari innocent waganu wake ukirehithiria ginya ndugu yake na wakine wake thina. Bwana asifiwe sana. Ni ukoragwo wi muthure no nduri uramenya area yaku wega nduri urataukwo area yaku wega Ngai witu ni atuteithie muno. Bwana asifiwe sana. Anake aya metwo njamba ni undu wa uhotiri uhoti ucio wareka werekerio kwa ngoma niki gikeno giki kiragwo kiiritu ri kierekerio gwa saitani niki ari na rithe witu athuria metagwo itugi nigetha matire maundu ri mathie gutira nyumba cia kamaraya niki. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria kumathia uthingu wa Ngai mbere kumathia kiugo kia Ngai mbere kwi maundu mekuhutha muturire-ini waku kwi maundu mekuhutha muthire-ini waku wamba wa mathia kiugo kia Ngai mbere tondu niguo kiugo kia Ngai kiroiga tiga kuragithia rata wa muragithia niki tiga gutahithia kanitha wa Ngai wa utahithia niki tondu andu ingi ni maninirwo content ya roho mutheru iria yatigarire ni ya experience na magithie na mbere na experience makageria gwikira madoido nidirikanaga hindi mwe ndacerire kwa mutungatiri umwe by then twikaraga Dodora ndaikaraga Dodora agikiruga gacai tunywe ari muthuri mukuru akijira wera ho yaku na ndukahoere cai guku ona ndukagerie gucokia ngatho tondu we wi muhengire niki urahoya ngiru njukire gwa chairman wa kanitha kana kwa mutungatiri ngimuria ati ndukagerie kuhoera cai guku tondu we wi muhe ndukagerie gucokia ngatho tondu we ni warahurirwo wi muririkane weri wi wa kureherwo ciugo iria huthirire mabataro ni andu kamahoera ngimuria ni ngahoerwo nu ngimwira ni kuona gacai gaka ti kawaida ona goka gukuona ndaririkane kurwara murwaru wi murwaru ti kawaida no nginya njokie ngatho ndikinyanĩire na ndikinye telefoni iyo we ni amenyerire Ngai nari muwebu rugano rwarehire thina muno tondu amurire ni ngugukararia na niwe wari munene wakwa ciugo icio uranjira ticio kuu ni kumenyera umenyerete Ngai my pastor na tiga kumenyera Ngai wamenyera Ngai no guthira uguthira na kiria Ngai ekwenda gukwihokera ndangĩkwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Ndukae nawe kumenyera Ngai
Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai atũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtikarehithĩrĩrie nginya arata aitũ thĩna nĩ tondũ wa kwaria ũrĩa gũtarĩ. Ndingĩenda gũkuithia mũrigo, na nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũrĩa ũkahikithia kamwe ga tũtũ atĩ nĩ gwĩkĩrwo agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na ikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Ingĩkũhĩtithia nĩ ũgwati, ingĩtũma ũtahwo nĩ ũgwati. Na nĩ harĩ mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ, ndikũmũcerithĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Akĩnjũria ũhoro wa magongona meho marathiĩ na mbere, ndamwĩra ndigũgũcerithĩria, hatirĩ Ngai hau. Na andũ acio marakĩhoya mũno kona ndama hatirĩ Ngai na ndigũgũcerithĩria, ndũgacererwo nĩ kuona Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio aranjũria atĩ wanjĩra atĩa ndigũgũcerithĩria. Ithe ti nĩ wahũrĩra thimũ kũũria ndigũgũcerithĩria na ndigũkũhĩtithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ona inyuĩ ndikũmũcerithĩria na ndikũmũhĩtithia. Na ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Na niĩ ndĩkenagĩra maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, rĩu twĩ Jeremia 20 kamũra-inĩ ka 7, tondũ mathaa maitũ no mathiu. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Jeremia akĩrũthĩrĩria kiuga atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya. Ngai nĩ kũgucĩrĩria gucagĩrĩria mũndũ, na gucagĩrĩria mũndũ ũmwe. Oka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ona we tarĩ ũngĩciria rĩ, githĩ ti kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Ngai. Ĩtanjĩra Ngai agakũgucĩrĩria nginya agakwagithagia toro. Ũkĩrage he mũtumia ũngĩ ũranjĩrire, na atumia nĩ twarĩtie mũno nao this time. Niĩ ona ingĩona ndũnaingĩra live, ndieheraga gũcokera-inĩ, no mũno ngoragwo ngĩkũhoera. Ngoragwo ngĩra Ngai akũririkane mwena Reverend harĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩrĩ o nawe kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Jehova. Nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka. Na wagucĩrĩrio nĩ Jehova, Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Nĩ kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Jehova, na Ngai ũyũ agagũkĩria hinya. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, rĩu nĩ ngwenda gũtarwo nĩwe. Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, nĩ ngwenda gũtwarana nawe. Tondũ kũgucĩrĩria kũrĩa wangucĩrĩirie, Ngai nĩ nyonete hinya waku. Ona watinda ũgĩthekererwo na gũkũ nja, ũrĩa nĩ aritirio nĩ Biblia, ũrĩa nĩ wa Theophilus nĩ aritirio nĩ kiugo gĩthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Ngai, na Ngai ũyũ agĩgũkĩria hinya. No ngĩtĩkia Ngai nĩ agũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ũngĩikara thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ta igĩrĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ kana ma hwaĩ-inĩ, ũigua nginya tonyotire, tondũ nĩ wagucĩrĩirio nawe ũkĩgucĩrĩrĩka. Na wagucio nawe wagucĩrĩrĩka, reke Ngai akũhũthĩre ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ ndĩramenya na ingĩ anyu marenda ndĩtie haha mahũrĩre thimũ, na angĩ marahoyaga ngaga kuoya.
makarigwo karĩkĩ ti kĩndũ nũĩ nĩtũthiaga mwethia-inĩ nĩũtwaragwo mwethia-inĩ nĩ Ngai agakwĩra amba ũhurũke ũthikĩrĩrie ũigue. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio niĩ ona ti niĩ by the way nĩ Ngai wagwĩtire na nĩ wega ũnyite nĩ Ngai wagũthurire na agĩkwamũra agĩkũgucĩrĩria agĩkũrehe haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ona rĩrĩa wĩra ũingĩhĩte ũtengerete nĩ wĩra nĩũririkanaga hwaĩ-inĩ ndĩ handũ ndĩrĩhũmũkĩra nĩ ndĩrĩingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na ndĩrĩigua kiugo gĩa kũnjĩkĩra ngoro ĩno hinya. Ona rĩngĩ Saitani nĩ arehage matũhũhũ ma meciria ndũrenda kũingĩra ti torenda ũkamenya wĩ mbara-inĩ cia kĩroho na ũkamenya wĩ mbara-inĩ cia rĩera-inĩ ũgatoria mbara ĩyo tondũ nĩ kũgucio wagucĩrĩirio nawe ũkĩgucĩrĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkamake nĩ kũu ũtindaga ũgĩthekererwo. Nĩ njũĩ nĩ mũnyũrũragio ti inyuĩ mbere ona Jeremia nĩ ndĩrona ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera. Ndũkamake nĩ arĩa magũthekagĩrĩra na arĩa monaga ta wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Kiroto kĩrĩa Yusufu arotirie korokoro nĩkĩo kĩamũrutire korokoro. Ataũrĩire mũndũ akĩmwĩra we nĩ ũkũrekio we nĩ ũkũragwo na ũngĩgathiĩ ũkandirikana. Mũndũ ũcio katika ile hali ya kũruga mĩgate yake mũthamaki akĩrota arota akiuga kũrĩa korokoro. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ nĩho kũririkanĩrwo nĩ Ngai korokoro-inĩ ĩno ya kũnyũrũrio nĩguo gũka mũndũ ũtarona kwĩrwo na gwitũ wĩra-inĩ kwĩ mũtumia ũhoyaga mbere ya mũthiĩte gwĩka ũndũ mũna kana mũthuri ũhoyaga nĩtũgerera harĩ mũtumia ũcio tũhoere magĩũka kũhoya hinya wa Ngai ũrekererio moko-inĩ maku mũndũ ũcio ahone. Kwĩ mũtumia nyonaga atindaga hau na Biblia, kwĩ mũthuri nyonaga atindaga hau na Biblia na Theophilus. Ona ũkera ũrathikĩrĩria mũthuri ũrĩa kotanoga nĩ gũthikĩrĩria mũthuri ũyũ nĩ harĩ meragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndũnoga nĩ kwĩrorera mũthuri ũyũ, ndũnoga nĩ kwĩrorera mũtumia ũyũ. Makoiga na gwitũ wĩra-inĩ nĩ harĩ mũndũ kwĩroragĩra mũthuri wĩho ũkũraga maitho akĩgũthũka. Take tũmũrie ũrĩa ndokai tondũ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ mũndũ mũrwaru matwekaga atĩa. Nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo Ngai ekĩre hinya wa kũhonania thĩinĩ wa moko-inĩ maku. Ngai egwaka thibitarĩ cia magegania mũno moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai egwĩkĩra hinya mwerũ tondũ Ngai ũyũ kũgucĩrĩrĩirie nawe ũkagucĩrĩrĩka ĩtĩkĩra kũhũthĩre. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũthuri wanjĩrire anyotaga piũ atĩ ageria kũnyua maĩ ndarahota, ageria kũnyua kĩndũ gĩa cukari ndarahota. No the time tũikara thĩ gũthoma kiugo ona ndaririkanaga kũndũ ima mũnyotu. Yes, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ kiugo gĩkĩ, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ wega ũyũ wa Ngai, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ maĩ. No ihinda rĩrĩ rekei tũnyotorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ ndũkaruganie na moko maya maku. Maya moko maku ti makũrugania, maya nĩ makũigĩrĩra arwaru mahone, no ti gwĩka maũndũ ma wana. Rũrĩmĩ rwaku rũtigithũkanie na mĩario ĩtarĩ kĩguni. Reke rwarie maũndũ magima ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana.
tiga gutinda na meciria mathuku thaa ciothe. Koragwo na meciria matheru ma gutungata Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ari na rithe witu. Tukwamba gukinya hau kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ngai witu etĩkĩria na athana nĩtũkuonana hwaĩ-inĩ. Ngai witu etĩkĩria na athana nĩtũkuonana hwaĩ-inĩ. Ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangari wa Kuria na Gĩthirĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Oke nake atũtwarithie tuthiĩ na mbere na hau hangĩ. Bye bye. God bless you.